Umuthi tafarira ya wathire ku mwena wa Nyeri itora ria Chaka na Skuta. Mwena uyu kwina family igiri cinyotaire gwetha andu ao maumagarire na matigana kuhunduka na mucii, na ni uwi uria andu aingi makoragwo na kigiriko kia undu uyu. Family ya mbere iria turacerera ni ya Joel Mukiri mwena wa Chaka. Ni wona ona aciari gwithikira marigitwo ni atia? Maritwa njitagwo Miriga Keni wa Maina, na makiria uguo no honokete. Andu aino ni mokite thiini wa gikaro giki ni tondu ni ndamahurire thimu ngemera manjaririe mwana wakwa orire, nikio gitumite makao mari thiini wa gikaro giki muthenya wa umuthi. Joel riu aguthite miaka 10 atari ainuka kana kuigwika. Nitora mwete na ndu ni njitikitie ati ari muoyo, na njuya ko Ngai ni ahotaga na no ari mucokia. Ni hakwa no njugire atiri nituigua twena ruo ruingi muno tondu riri ona ria kuoneka maundu nginya graduation kana ki no yo takoragwo ariho. Uguo tutigigwa twena gikeno tumisite mwana umwe, na hindi yo tumumisite tukumenya turamenya kuri ari tiri mwakihure ti atia no tukaigua gaihoru no nginya mundu akaigua ageciria horo wake muno. Kumagara gwake kwari atia? Kuma athi acoka Nairobi na ni okite mathiko ma mwari wa nyina o 2010. Kuma muthenya ucio ndere acoka na tutitwa muigwa twamuhurire mathiko mangi mari macoe mari ma anti wake mari ma mwari wa nyina ngo ariho no ngo wakwire Mandera na ndaigana kuoneka na acario Nairobi. No riboti twarehagirwo agari party ino ari ino acario ri ni ndatumagari ningi akaga akarigani nako ningi ahamire. Ni muririkanaga ahanaga atia ona ngikorwo ni turona mbica yake? Riu twamuona ni tukumenya ari mwera ni tukota kwaia ura turi communicataga nake ni undu riu uguo ni uri muno guikara uguo miaka yothe mena mwihoko no aricoka. Mwana muciarane ndaroneka ari tungimenya ni kwathira na tutitikitie ati ni akuite. Hena ihoru inene muno uhoro uikara utakona mwana waku, na ndarahura thimu ndari nako ukimenya area ria kiri na gutie mundu meta ino nake urauga aramuonire hana. Riu uhoro ucio no gwatumakia agikia kuinuka gutakire undu twamwikire ithe gutie undu twamwikire ati ni akuga ndakuinuka. Riu no akorwa agiciria ati guku kwina mathina maingi na gutie hindi thina ti ati kuga ari ndarathini kona ku ngire ndakianaga kibarwa na hatikaini. Uguo thina ona ngiona thina kwao ri ni abataire guka tumuone tondu ona aria mari kuitwa makiumiririe ona ni maromiriria kumwariria matekumuona. Ndaguthaitha Mukiri o haria hothe ungikorwo ri ugeria uria ungihota uke thiini wa muci kana warie akwa ni tigiti utari ugitumira tondu ni uhititie muno to ni nduraga ndiciragia horo waku na ni ndagire na pressure na iwa ndimenyaga ni atia. Riu ni ngoragwo njetereire gugakuona tondu angikora uri muoyo ri tageria guka thiini wa gikoro giki egwa tukuone ucoke uge maundu maria urenda uteithio namo kana uria ungienda wikage. Uyu naguo ni muci ungi wina thina o ta ucio. Ndumaga nyina kana ngatuma muri wakwa cio ndi Nairobi ahuriririe fununu kana amucarie o haria hothe angionekera. No riu ri ndi ndaigua no ningenete muno ni guka kwanyu nigetha mutucaririe mwana ucio tondu ni twageirwo na ihoru ritari guku tondu ari mwana wa mbere wa murio wakwa na kinya riri athire nie ni ndarwarire ndu akumwiciria gutwika kugura ngoro ona gukoma wodi. Guku nakuo Rukia Wambui oimire na ndaigana kumenyekana uhoro wake. Ni thikite muru wa nyina ngamenya riu acio ndiri hindi ingi ngamona ringi. Hau hakoragwo hehega na ni mundu ni akoragwo aiganire. No uyu wa guthie na bara agathie akaga kuhunduka ukarigwo kuri ari mundu ucio atumaga mundu akue ari muoyo. Ni ngua hakwa nguaga ndi muoyo. Rukia namkumbuka kwa maana tumeishi na yeye na tumemlea tukiwa na mamake, kwa hivyo nakumbuka kwa vile tulikuwa tukimlea akiwa mtoto mdogo. Nyumba yao ni ya Aithiramu Agikuyu. Ndi Muithiramu na ida wawa kuire 1982 na nduraga naona maciaro ndi nao ni ndi marerete na ni njikarete na mutumia uyu kinya mena muthuri arakinya gwitwo. Koguo ni ri aretirwo turauga no tukuhanga tureka na Ngai magituteithie tuone mwana ucio.
Sisi huwa tunamtakia kila laheri na mafanikio katika maisha yake, na huwa tunamuomba Mwenyezi Mungu amnusuru na amstiri kokote aliko, akawa ni mwenye kuzinduka na kurudi nyumbani na kupatana na familia zake. Huwa tunamtakia kila laheri. Awe ni mwenye kushikwa ni imani ya Mwenyezi Mungu. Awe ni mwenye kuwahurumia wazazi wake na pia akatuhurumia sisi kama familia, na akawa ni mwenye kurudi nyumbani na kushirikiana na sisi. Tondu tutikimenyaga kuria thire ri, ona twamucaria ni twamwagire ri, riu tutimenyaga kuria thire. Twiraga Ngai atucokerie mwana ucio tondu niwe wari wa irigithathi wa mwana wakwa. Ria muico kwaria nake kwari atia? Twakoretwo eka standard 8 na thutha wa gwika standard 8 ni augire we ndekwenda guthie na mbere na mathomo atwarwo kothi. Ni ndamurihire mounting top na thutha wa guthie thiko nini akinjira we hari my sister wari Nairobi, wari na saloon, warutaga wira wa saloon, akinjira we ni eguthie kwirutira Nairobi guku gutira mwaka. Ni aumire guku na agithie Nairobi na we ni aikarangire Nairobi tondu ona 208 hindi weka kiria me agiuka gwika 208 mweri-ini wa keri ni twathire Nyandarua kwa shushu wake my mother uria ujiarite kuhurukia my father. Na riria twathire ni twokire oro wega na tuoka hindi ithe wa wari muoyo. Agiuka akira baba wao ni akwenda kuoya kibande. Baba wake muri oro ya kibande utakinyetie miaka akija akimwira ni nguongerera mwaka mona akiongerera na magithie na akioya kibande akiandikithia horo wa ibande. Uguo andikithirie horo wa ibande ni agikuire kanyamu ga gweterera agicoka na Nairobi. Acoka na Nairobi athie kuri athiete kwa my sister. Ni akirire akerwo ni my sister ni wa Mbuire ino ni town na ndirakena ugikinya utuko ni nginyage mbere yaku nawe ugakinya thaa irio kwenda. Ni matwaranire ugo magitwarana akira my sister ni ona ni ngukombora nyumba. Uguo ugite ni agukombora nyumba ndioi kana ni akomborire kana ndwakomborire tondu ni atwikire ni aroneka muthurwa na andu a Tanzania marehaga macungwa. Agicoka no aonekaga ati agitwika ni arathie na bathi ire itangikwira nino ona my sister atangikwira nino. Meciria makwa korwo ti maheni mahenagia kana hihi ni agithire na andu acia Tanzania agithie magikara agikorwo ataramenya uhoro wa na guka na ringi makimuhingira ringi akiaga nginya fea. Riu hakiri ciakwa ni cinyonagia tondu no igwa ni ndirerwo ni maronagwo na andu ni nderagwo ni monagwo na andu marehaga macungwa muthurwa tondu my sister ucio ikaraga umwe ucio mweri kwasa we Nairobi ikaraga muthurwa. Marauga meyumagia no agacoka no matarania matithiraga. No re tondu riu riria agithire agikira ri na tutimenyaga akireire mwena uriku ri na no tumwethaga na tugatuma ndumiriri ya mundu ungi muona atwirire ri tutingimenya tondu tutiahitanitie na tutiarumanite ona tutire twerite. Agicoka Nairobi anjirire cucu ni nguka. Agicoka Nairobi kuri ari agitiga njira cucu twari Nyahururu nake agitiga njira cucu nie ni nguka. Ngimwira waboi tondu nona mwiri uria urathukia ri ndaguthaitha cucu njokerere ndigana kumuona. Ndetikia ati ni akuite tondu tareke ngwire undu umwe mutumia hindi ria thie akua mwana mieri 9 akuaga mwana mieri 9 etereire age mwana mwega na gikeno kia ngoro yake. Muonaga tagire gucoka niki? Ni ndikuga hari kindu nyonaga kina thina tondu ni wa mbere ndiakimuhitiirie ithe ndamuhitiirie. By the way ona njuge akorwo ni rwendo ruria rukoragwo ho ithe ona ni maiguanite muno na gukorwo kuri ni uguo ni ndingiuga ati kwari na maundu mari hau gatagati ndingiuga. Mena mwihoko ihinda ria guka ni rigukinya. Ni nyonaga ni aguka tondu family ciakwa cinyonagio agiuka
nĩ cinyonagia arĩ o muoyo nĩ agũka. Nĩ ekĩraga ta mũithĩramu na angĩmenyekana atĩa? Wambui nĩ athiaga ũithĩramu-inĩ na ndatĩraga, na ũithĩramu-inĩ ndarĩ hĩndĩ aregana naguo. Aca, nĩ mokire makĩnũmĩrĩra kũringana na ũrĩa mokorire na niĩ nũmĩrĩire ũithĩramu, nao makĩrũmĩrĩra. Nĩ mũtungu na ti mũtungu, no nĩ Black Beauty. We nĩ erĩ kaũirũ kangĩ wega thaka, na rĩu rindo na magego no mathaka. Nĩ maramũthaitha acoke na mũciĩ. Wambui, niĩ nĩ ni mami wanyu, ndĩ itũra rĩa Rũrĩng'ũ o harĩa watũtigire, na please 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 ngoragwo na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro na meciria, ona kũrwara nĩ ndwaraga, nĩ ndakinyire kũrwaraga ũndũ itarwaraga tene. Ndagwĩciria korwo woka tu o ũrĩa ũhana, tũngĩkwamũkĩra oro ũrĩa ũhana, ona ũke na ciana cigana, ndingĩkwamũkĩra o ũrĩa ũhana. Gĩtũmi nĩ ũndũ mũrwanjũkwa ũrĩa aria speak nĩ ahurũkire, na thoguo nĩ ahurũkire. Gũkũ njikaraga ta ndĩraikara, ona akorwo acũguo mekuo atataguo mekuo, gũkũ nyũmba kũrara hanaga ta ndĩrarara ndĩrĩ o wiki. Korwo woka kĩngĩkorwo gĩ gĩkeno gĩakwa. Ndagũthaitha angĩkorwo nĩ ũranyona harĩa ũrĩ, ũke ũcoke mũciĩ mami, nĩ tũkwendete. Tũkwendete mũno mami, tũtũragia wathire kũ. Na rĩu twĩna wathire kũ haha, nĩgetha njarĩrie we ũnjokerere. Tunakuomba hata kama ulienda ukaritadi, ukatoka katika Uislamu na ukaingia katika dini nyingine, uwa dini zote zinamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo kama umekaa ukijuaga kuwa ulitoka katika Uislamu, ikawa ndicho chanzo cha wewe kutunyamazia na kutoka huku na kwenda bila kutufahamu, sisi hatuna ubaya wote na Rukia. Joel Mukiri wathire kũ makĩria ma mĩaka 10, nawe Rukia Wambui makĩria ma mĩaka 10 ndũronekana, mũngĩkorwo mũtũraga kũ? Rukia coka mũciĩ mwena wa Rũrĩng'ũ, nawe Mukiri coka mũciĩ mwena wa Chaka. Mwathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.